Ĩno nĩ ĩmwe ya caruni cia Nanyuki iria ithondekaga dreadlocks tu. Mathondekaga anake, airĩtu o hamwe na atumia. Dread zimewekwa na kila mtu, dread haina age, mtu yeyote anaweza weka. Caruni ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni kũrĩ andũ ethĩ kuona atĩ namba nene ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra haha na kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie ũtũũro wao. The reason why I'm working here, benefits zake ni like vile tu naendelea kutengeneza, nikiweza kumaintain dreadlocks za watu wengine, I'm able to maintain mine too. Kũringana na mũnene wa caruni ĩno, ũthondeki wa dreadlocks ndũrĩ goro gũkĩringithanio na ũthondeki ũngĩ. Kuna issue ingine imeambiwa ati dreadlocks inakatiwa license. Hebu niwaambie hiyo ni propaganda, hiyo hakuna kitu kama hiyo. Unakuja unaoshwa, unaweza oshwa after week, unasetiwa vizuri then inakuwa too neat. Tene andũ maugaga wĩna dread wĩ mũkora ũguo nĩwĩkaga maũndũ moru, no rĩu niĩ ngona aca tondũ niĩ ndiĩkaga ũndũ mũru, so kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kũmonia, yani nĩ gũ prove ti andũ othe mena dread mekaga ũru. Mũthondekere ũyũ wa njuĩrĩ nĩ ũhĩmbĩirio mũno ica ikuhĩ nĩ andũ ethĩ na andũ arĩa matakoragwo na mathaa maingĩ ma gũikara caruni. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Nyambura wa Gĩthua.